Thengio muno makiria riri ni ikereka ria gatatu na ria muthia na mwena uria ungi ndirakiona mwanake wikaine ta Ken Maina eharirio ro wega gutigirira ati ni akora gitumenyithia mohoro megi mathako nima na mamwe mama ria tuthagathagiire ni ati president wa FKF Nick Mwendwa augite makinya mahio ni magirirwo gukorwo magitacukirio ari othe maranyitira itemi hari kuhura rifari mechi ya ira gatagati ka AFC Leopards na Nzoia Sugar mechi iria irathire na draw ya imwe kwa imwe. Rifari uyu araingirirwo thutha wake kuhuha firingi ya mwisho ya gutiriha mubira uyu. Ken Maina ukaniguo tumenyithie maya na mangi maingi. Na nirureke gutwari hari nitugura cene cia tumia cia thina mbere gwi furuja twakioka ati Nick Mwendwa Football Kenya Federation President yakwa ikinyokeria makinya mahio ma stewards akirafiki kia AFC Leopards ndo ko makihora mu coaches kana referee ucio witagwo JOHNMO muthenyo ira magithaka na kirafu gitagwo Nzoia Sugar tukiingira thino muthako wa boxing ni ati kiama kiria kirugamagira muthako wa boxing guku fururi-ini gitagwo Boxing Association of Kenya Stakeholders kana anyiti itemi marehoka ati gutiguthie muno matakoretwo magithugundania kana magika githurano yoko makimenya no gukorwo gitongoria kia maiki kia BAK mwaka uyu wa 2019 kuria kurari na miguate mayoko magika election kana mayoko magitabania ithurano guikinyiriria tariki 19 mweri uyu turi no kuringana na Isaac Bote ore ni BAK interim secretary general augete ati undu uyu wa gukorwo ta gwikika matekite aikorwo matiuko mathugundanĩtie kana matabanĩtie giikaro kimwe na anyiti itemi are othe makoma kinyite itemi thino muthako uyu wa boxing. Bote augete ati elections ici citigukorwo cikihanikika mweri uyu wa January ona kana February aikorwo BAK kana Boxing Association of Kenya matiuko makinyanirie mendekithia maria makoma mendekithitio ni kiama kana ni Sports Act iria irugamagira mathako guothe bururi-ini. Manchester City muthenyo magithaka na kirafu gitagwo West United aka the Millers gia kuma kwera mwena wa South Yorkshire bururi-ini wa Ngeretha maramahotire bao mugwanja kwa noti kugera muthaki witagwo Raheem Sterling ndagika 12 Phil Foden ndagika 43 nake Ajoy arafunga on goal ndagika 46 Gabriel Jesus arafunga ndagika 52 nake Riyad Mahrez ndagika 15 Nicolas Otamendi arafunga ndagika 78 nake Leroy Sane akatia chumvi kwenye kido ndagika 85 FA for the round finals kana draw egukwege ko hwaine wa umuthi. Leicester City na marahotwo ni Napoli na bao 2-1 Fulham marahota Oldham na bao 2-1. Центр может пробить, рикошет и 7-0. Нерабочий правый гол бьет Leroy Sane. Umuthi Wolverhampton Wanderers mauko makintoge ni kirafu gitagwo Liverpool kuria kiaro gitagwo Molineux Stadium wona cidega thaa 3:45 Liverpool mayauko magikamwo garuruku thĩinĩ wa squad area yathakire muthenya wa Thursday makihotwo ni kirafu kia Manchester City. Simon Mignolet hamwe na Alberto Moreno mayauko magikio thĩinĩ wa first squad ni coaches witagwo Jurgen Klopp na Rafael Comancho hamwe na Curtis Jones ona mauko makiambĩrĩria. Liverpool me unbeaten thĩinĩ maita mataratu mara mathakite na kirafu kia Wolverhampton Wanderers kuria mwena wa Molineux kuria mahotete maita mana na kuma draw maita meri. Na rita ria mwisho kwa makirutwo thĩinĩ wa third round cia gikombe kia FA Cup kwari kimera kia mwaka wa 2010-2011 hĩndĩ mahotirwo bao imwe kwa noti ni kirafu gitagwo Manchester United. Na huni odakujira mweka wako wa kisport huwaine wa umuthi nira gutengeria haru ni ngurani kama kawa Ken Maina almarufu the boxer ginyanagia muthenya wa rucio gia na huwaine mwega akili ni nywele. Na kumana na riboti icio cia mwandiki witũ wa mohoro Ken Maina twitikirie twambe twikire gaturumo gikunjo gitu kia mohoro maya ma thaa 1 no wona ciarikia kwigera thaa 3 tugukorwo turi haha niguo tukumenyithia maria megukorwo matukinyeire. Nie njitagwo WAHU wa KAMAU na MUTAURI na njira ya CIIKO etagwo Susan Kibe. Nani rĩtwa rĩakwa nĩ MUIRURI JOHNMO tucemanie wona ciehanda thaa 3
thiini wa mutamburuko witu wa mohoro ithaini riu kogwa ndukae guthie kuraya.